Mwega ucio mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV ni mwihoko wakwa ati ni ukirire na waumagara wathie kumatha kuria ukimathaga na tondu ukiragwo ati ciakorire wacio mugunda ugo ngehoka ati uri kumagara kuria umathagira gwetha uboco waku wa o muthenya na nini ndagioka tunyitanira nawe rucini ruru tukorwo tukiriria maingi megie gutiririra micii itu muthenya wa umuthi tukorwo tukiriria uhoro wegie ndigano na muno makiria kuri mbeu njiri aria megukufururi na marahikania mena miaka minini ugakora ati aingi ni aria marahikania ndio niki kirathi na mbere mundu ni ahikania mwaikara ringi mwaka umwe ona kana mieri mugatigana ndio niki kiratuma maundu macio ni marahanika muno kuringana na riboti iria iriga kurekererio mwaka muthiru kuonanagia ati gicunji kia 75 hari igana ni riboti imwe iria cikoretwo cikiandikithio magoti-ini cia andu aria matiganite na muno makiria gatagati ka ukuru wa miaka 20 na miaka 40 icio ni ndigano kana riboti cia ndigano iria ciakorirwo ikianirirwo mwaka muthiru uguo ni maundu maria tugukorwo tukiriria muthenya wa muthi na tondu ici ndingihota guithiria ndi waike nikio ngureheire mugeni wa mwanya muno uria ni mutarani uhigirire maundu-ini maya akorwo agituteithiriria tukorwo tugitaukwo tumenye ni kuturatera ikinya tumenye ni ha tugucokeria ruwe mukaro nigetha ndigano ici citige kuongereka guku bururi-ini gakunyita ugeni rucini rwa muthe nititikaga wa Mbui wa Mwangi no mbere ndaya njitikiria ngoro nginyita ugeni mugeni witu wa muthenya wa muthe uria witagwo Helen Wagio na ni mutarani. Madam Helen, thank you very much. Thengi muno ni gwitikira guka guku wa Gikuyu TV. Thengi wa Mbui ni kunjita nigetha tukorwo tukirania kiruma kuga kurunga tukirunga ici ni irituhire riu ni irituhire muno makiria no kwa uhoti wa Ngai maundu mothe ni mekwagira nima kuria oima kwina thayu kuria ndauma kwina thayu kirire tene ndambiriria mihango na riu ndakinya nigetha tucemanie na mwiroreri witu twaranirie na twethe kihonia kiria twethe kihonia nigetha micii itu ihone niguo ambogeithie mwiroreri ni ndakugeithia hari uri ni undu wa we turacemania muthenya wa mbere ni njitagwo Evangelist Helen Wagio mutungatiri na mutarani na ni nyinaga nyimbo cia kugoca mwathani nyingi imwe uwi na ni njuno tuguthi na mbere na tukimenyana niguo ni thengi muno ni ndagwitikira guka riu ri ni ndakorwo ndera mwiroreri kuringana na riboti iria iriga kurekererio mwaka muthiru 2019 kuonanĩtie ati 75% ni riboti icio kini gicunji kinene muno ukiringithania andu aria mehiko-ini na icio ni riboti iria ciakoretwo cikianirirwo ati andu ni matiganite na magakorwo makiheana miaka gatagati ka miaka 20 na miaka 40 acio ni andu anini muno ndio niki gitumaga reke twambiririe haha turi atiriri hari bata andu matigane wa mbere Ngai ni athuire ndigano mandiko maugaga Ngai ni athuire ndigano ya muthuri na mutumia wake no riu tukwamba turore atiriri tondu already ni gwikikire andu ni gutigana maratigana na ni matiganire muno ri gitumi kinene niki wa mbere ona ni wamba wa gweta the age factor andu ni marahikania mari anini muno matekumenya kihiko niki wacemania na kairitu na hau wina miaka 19 na kairitu kena miaka 18 hindi kaima form 4 mugaki sisimuka mukona mwina wendo muingi muno and then mugeciria muri akinyu kuhikania na angiona mwakorwo matirarikia cukuru maraingira kihiko-ini tu ari koguo agakorwo mundu ucio ndoe niki ara expect thini wa marriage koguo wendo uri aronio ni kamwana gaka kanini ri wendo uyu aronio wa kugurirwo chips ri ageciria ugutura uguo no ru maingira nyumba ri gwakorwo kwina maundu mangi mariku na maritu na marikiru muno kiu nikio age factor niyo mostly iratuma andu matigane ni kindu kingi kiro kiratuma andu matigane ringi mundu kuria aciarirwo kuria arereirwo ni koragwo ari another factor murerere waku na murerere wa mukuhikia na ona mostly ni undu wa age ri mwako mutira understand na nikio mwiragwo kana twiragwo weterere ugimare wega nigetha uhote ku understand na to kugimara mwiri ugimare kiroho ugimare kimwiri na kimeciria undu ati ni ukuhota ku understand mundu uyu ri ara behave ni undu wake okorwo ni kiroho kamenya atiriri mundu ni mundu ti muraika koguo no make mistakes no riria watengera kihiko-ini nduri murere kiroho nduri murere ona kimwiri nduri murere
ona kimitugo wambiriria ku expect mundu uyu ri eke maundu manene na ni maundu atangihota na nginya we ndurahota gwika maundu mau koguo tuge undu uria ungi ni background we orereirwo ku taru for example angikorwo urereirwo family mwena toitu ucoke uhikio ni mwanake kwao ni kurimia aciari ake marimagia hindi ria we oroya ciringi 1,000 ugathi kugurira ciana pizza mwanake uyu arona ni guitanga uraitanga mbeca icio no we wi comfortable tondu kwanyu warerirwo na kuhuthira mbeca nake kwao marerirwo na gwetha mbeca na kumenyerera koguo we ri gutiri mundu wrong we kuhuthira mbeca ti uru na kumenyerera mbeca ti uru nona no mukaga gucemania handu ni undu mostly ona ugagikora background yaku na background yake ni iraregana so yo no fact egi na nikio ari wega ukihika kana mundu agithi kuhika kana akihikania ni wega be understand mundu uyu aumite ku he andu tuge for example spiritual levels ciao we arereirwo kanitha wa kiroho na kio ngiarereirwo kanitha wa mutaratara like PCA kana isi mainstream ithwe okoro ni andu a kanitha wa cia mainstream ri tugakorwo twafundithirio Ngai arutaga wira na principles nake mundu arereirwo kanitha ya kiroho ri arerirwo ati kila kindu arona either ni daimono kana ni muraika so you see those are the factors koguo hindi ria gwoka kiundu nyumba ri woka nyenje ri nie fundithitio nyenje yo jagwo ni kugura ndawa ndimihuhire kwe nawe fundithitio background yaku spiritually wanona nyenje handu wanona those are monitoring spirits na ni goma na ndirauga ni uru wewe right na ni day right no tugucemania ha the issue is understanding tugucemania ha koguo kaige andu maroranwo ni kwaga understanding no ti tondu uyu ni muru no uyu ni muru asa mostly we are right you are right I'm right no ni tware manuo tondu ni twaga kindu gitagwo unifying factor yeah tareke tuke hari mwego horo wa unifying factors ni hari maundu maria andu maginu gukorwo magikara thirira mwahikania nigetha tugiririe maundu maya ma kihiko kuharagana kana ki ni maundu mariko tugiririe gukorwo tukimenya ati ndiagiririe ni gukorwo ngikira mihaka ino ni njagiririe ni gukorwo ngiko ni njagiririe ni gukorwo ngiko nigetha tutige tunine ndigano ici iria yumiria wa mbere ni kuri principle koragwo thiini wa mandiko no na muthuku no aririo horo wa principle weke mundu uri ungi uria we ukienda gwikwo na ndukamwike uria utangienda gwikwo koguo he hindi ukoragwo we right na kiaga korwo ni wrong no ukagwa nigetha make understand ni wrong no ugitindo kihura githuri na mayaku ri no yo ndarona awe nayo iyo niyo mayake ri no nginya turicemania handu twaga gucemania handu hatiri undu ungi kihiko kiu gitirutaga wira na kindu kimwe njokere ringi gitumaga guthii uguo kaingi ni age tondu ciana kihiko marriage is not for kids marriage is not for boys and girls marriage ni andu agima tareke saba turugamirwo hau njuri atiriri ni hari miaka ria mundu agirirwo ni gukora akigira kihiko-ini tondu ndiginira mwigaga atiriri age is just a number ona thai cia ndari nginira kora mwana wa miaka 20 miaka 19 17 ya hikire ni hari miaka iria mundu agirirwo ni gukorwo akihika nayo okay factors ici ni ikoragwo ci nyingi na ni ndigicanu muno tondu taru no ukore andu mahikania mena miaka 17 19 no ni magia na andu akumanyitirira hena andu me behind them koguo mahitania ri he haria mathia gucukana tondu miaka yo ni miaka ya gucukana ugathi ukauga ngania ni ajikona and it is allowed tondu wa miaka yo muri thiini wayo mugakorwo na andu aria metagwo atia tumetaga ate thini mugikwa hiki metagwo best couples aria mutengeraga kurio hindi ria mwahitania angikorwo andu acio ni agimari ni mahotaga kunyitirira kihiko kiu angikorwo andu acio mekira kihiko kiao kanitha-ini ri na makorwo ni mathii kwi muhunjia ri muhunjia ucio ni ahotaga kumenyerera kihiko kiu no riu kaingi ndigano iria ciikuo ona nyingi urakora andu mararogotana naku
matirathi nginya kwĩ mũtungatĩri marathi ku report kũrĩ aciari mena kana gakeri koguo rĩ already nĩ manjĩrĩirie kũgĩa conflict gũtirĩ mũndũ maroraga matua kũrũa maroaga mbara mũrĩka magatuthũrana magacoka mageciria nĩ tũcokanu finally andũ acio no gũtigana megũthiĩ ũguo megũthiĩ matigane tareke tũke haha harĩ aciari hihi nĩ maracũngĩrĩria ihiko cia thikũ ici kwaga kũrũgama yes and no tondũ kũringanaga na mũciari rĩ ahana atĩa mostly nĩ ũkoraga no ũkore mũciari ũrenda mwana wake stabilize na nĩ ũgũkora ningĩ ũngĩ urona mwana wake ni ahikania tene for example no ukore ni warera mwana ni akinya university na o hindi arauma nigetha thiandikwo kana o hindi ona kawira ri akauga ni ahikania kuri aciari maregaga makaiga mwana wakwa ni munini muno ndekuhikania to ringi na mostly ni kuhappen agwo na first borns tondu ni arenda riri mwana ki uyu wagia kawira ri amuteithiririe kurera twana tutu tungi kamuira ahikane haya na ni kuri aciari angi nao makoragwo stable na all he wants or all she wants tondu ni gukiri nginya single mothers very strong all arenda mwana wake stabilize koguo ri mwana uyu na korwo ni aroneka taregega ri we kurugama na mwana so it is a yes and no kuri aciari marate ciana na ni kuri angi mararugama na ciana no ona hena mundu ndiragia nake aranjira atiriri maita maingi ni ari aciari tariu akahinda gaka na kuringana na uria bururi urathii ugithiaga na mbere wakora ringi muciari ndarenda mwana wake ahike gwathini undu uria aciari aingi a percent of parents ni mareka ndarenda mwana wake ahike gwathini ageciria wona hika kunia kuri yo na hi no ukorwo ringi no thina ungi uragicungiriria hiko ici kwaga kurugama kana wa mbere no njuge ku ni kurigwo tondu andu makihikania kaingi makoragwo in 20s and 30s na ndwarie riu gĩgĩkũyũ tondu no ndĩkĩũĩ gĩkũyũ nyumĩte Mũrang'a gũtirĩ mũnini mũkĩa koguo nĩ ũru mũno kũgiria mwana waku ahikio nĩ mwanake tondu ndarĩ na kĩndũ na nĩkĩo ũrakora aingĩ marathi gwĩ sponsors rĩu wona athi gwĩ sponsor nĩguo gũkena hĩndĩ ĩrĩa mwana waku oyo nĩ mũthuri mũkũrũ kota angĩtĩkĩra mambanĩrĩrie hamwe makũranĩre hamwe magĩe indo hamwe no cio nĩguo wĩtagwo mũciĩ reke tũke harĩ ũgayani wa duties nyũmba gwakinya nĩ nyũmba rĩngĩ nĩ ũrakora rĩngĩ muthuri na mutumia ni mwaiguanira nie ndirihaga bill cia mai ndirihaga thitima we nawe wira waku ni wa rent na rege school fees na maundu maria make nyumba-ini iyo hi no ukorwo rege no ukorwo no maundu maria maracongiriria andu gutigana kana yes juge wa mbere kiuria giki ni very tricky tondu uria Ngai abangite gukorwo kuma kiambiriria mũndũrũme nĩ ahetwo responsibility ya go provide la family yake nake mũtumia nĩ ahetwo responsibility ya kũramata indo cia mũthuri wake rĩu gũthiĩte duties ikagarũrũkanwo arũme arĩa twĩ nao matirenda gũ take responsibilities na ningĩ tũgagĩthoma mũno airĩtu magathoma mũno koguo gakora rĩngĩ boy child nĩguo ndĩraigua gĩtwo nĩ hinyĩrĩrie mũno ugakora niĩ ndĩna wĩra ndĩrarĩhwo 200 no mwanake rĩ harĩa arokaga rĩ arona 30 andũ acio nĩ mekũrehana nĩ megũcemania handũ yes they can mangĩheo values koguo kĩndũ kĩngĩ kĩratũma kũgĩe na ndigano nĩ values igathie idepreciated values igathie ierodete kana values igathie cieherete tondu rĩrĩ tugire weke mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa we ũngĩenda gwĩkwo we tiwe ũhakĩte Ngai nigetha atĩ ũkorwo Wambui wĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV nĩma na hihi mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nake akorwo nake nĩ mũhinyĩrĩrie tondũ nĩ Ngai ũnyitithanagia andũ na rũbaru rwa mũndũ nĩ rũmwe koguo rĩ nĩ wega ũngĩkorwo nĩ wambatĩrio nĩ Ngai rĩ ĩtĩkĩra kũharũrũka na ũmenye wĩ mũtumia kana wĩna mbia kana ndũrĩ that man nĩwe priest wa mũciĩ waku nake etĩkĩre agagĩtigaga gũgĩcokia o hĩndĩ kugaga rĩu na nĩ mwana ũrĩa mwĩna mbia nĩkĩo ũnjĩtĩagĩra aca
andu macemanie handu maiguane na mĩciĩ itũ nĩ kũrũgama. Thank you muno Helen, nĩ ũguo ũratũtwarithia na mbere na ngĩhoka atĩ ona mwĩroreri witũ nĩoire karamu na karatathi nĩgetha akorwo akĩandĩka maũndũ maya thĩ nĩgetha tũgerie gũthaitĩra ihiko citũ ikihote kũrũgama na mĩaka ya hau kabere arĩa mahikĩte tene acio nyona mĩciĩ yao no ĩrũgamĩte acio nĩ aciari aitũ no gwa kahinda gaka maũndũ marathi magĩcenjagia ndiũĩ kana nĩ ũrĩa ona ikonomi ĩragĩthiĩ ĩgĩthũkaga gũkũ bũrũri tũtiramenya nĩkĩ kĩratũma macio no maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ningĩ twacokereria ũguo ndũgathiĩ kũraya nĩ tũgũcokereria no tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ Rũcinĩ.